twenda gukunyita ugeni muthenya wa umuthi twirigireire gucemania na guoko kwa Ngai ona tukithie na mbere na guthathaia Mwathani na nikuo turagicũthĩrĩria kabiro karia karathima urungaru na nigetha tutigagĩtigwo na nja Mwathani akithima ngoro cia aria atheru ni ithuĩ tutuĩke gũgĩtuĩka gũkorwo tũrĩ raini-inĩ kana nĩ tũrũngĩrĩirie na koguo no nyende gũkĩmũnyita ũgeni tũgĩthathaia twĩ hamwe mũigue mũiganĩire na mũigue mũkĩrathimĩka ngũria Minister Brown atũtware thĩinĩ tukithie na mbere na guthathaia Mwathani. Ririkana aikorwo nĩ ũragĩtwĩrorera no ũshare kũrĩ mũrata waku umushare broadcast ĩno umwĩre subscribe kũrĩ YouTube channel itũ twĩtagwo Azzy Praise na no wega onake akĩmenya nĩ atĩa kũthiaga na mbere tukoragwo mitambo-inĩ kana tukoragwo tukĩkũmemerekeria maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ YouTube na ũmũthĩ nginya twĩ Facebook live no share the link na Mwathani nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima. So Brown, karibu sana, Mwathani atũrathime. Jodere iria kafiro karadi marogaro wagoro shiareru roki wabata jodere iria kafiro karadi marogaro wagoro
Kaenewa
makĩgoca gatũrũme ũtugi ũyũ naĩ nĩ wa magegania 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 Yekeparia tuna nemesa. Yena mbere gozada ya mwandani. Yena mbere kumwenda. Yena mbere kumutera. Letora kubia retare kumwandani. Wewito wakora neto kwenda tejeso. Amokera nano. Amokera tukiteso. Odo akemenya. wa Juda, wendo wangu ni munene, uria unyende tena guo, takunengera ngoro. Jesu, we wako wa ngoro, takuhe ngoro yothe, uceracerage guo, Mũrũthi wa Juda. Wendo waku ni munene, uria unyendete naguo, takunengera ngoro. Oh, hallelujah. Aroroge waku Jesu, utakaetia ngoro ino yakwa. Ikarite hano I
gũkua ndagatirĩrĩro ngoro ĩkĩiyũra ihoru wĩigua woiga nĩwandĩhĩra thiĩ Jesu wĩ wakwa wa ngoro ndakũhe ngoro yothe ũceracerage kuo mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro Jesu wĩ wakwa wa ngoro ndakũhe ngoro yothe ũceracerage kuo mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro Aikarĩte handũ ndĩyunanĩire nĩ kũrigwo ngĩke atĩa na ndĩtwĩrĩirwo gũkua irĩgĩrĩro ngoro ĩkaiyũra ihoru wĩigua woiga atĩ nĩwandĩhĩra thiĩ wĩ wakwa wa ngoro ndakũhe ngoro yothe ũceracerage kuo mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro Jesu Serage kuo mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro mũrũthi wa Juda wendo waku nĩ mũnene ũrĩa ũnyendete naguo ndakũnengera ngoro. Haleluya, haleluya, nĩtwakũgoca Jesu. Haleluya. Kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itambũĩ rĩrĩa ndatwĩire njohetwo nĩ Ngai nĩ igera ciakwa ngoma kĩndogora kwenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itambũĩ rĩrĩa ndatwĩire njohetwo nĩ Ngai nĩ igera ciakwa
Kĩambĩrĩrio-inĩ akĩonwo nĩ Johana, ũthiũ wake ũhenagia kwĩriũa, njuĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu, maitho make ta irĩrĩmbĩ cia mwaki. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njatere nene yake warie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtwara. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩtie arata kwa ngiri ikũmi. Watũranagia mĩtĩ ya mĩtitũ, irĩma nacio cia mũigua ikainaina, mũgambo wake wĩ hinya kũrĩ ngwa, no ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Watũranagia mĩtĩ ya mĩtitũ, irĩma nacio cia mũigua ikainaina. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njatere nene yake warie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtwara. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩtie arata kwa ngiri ikũmi. Juda, nĩwe njatere nene yake warie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtwara. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩtie arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njatere nene yake warie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtwara. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩtie arata kwa ngiri ikũmi. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njatere nene yake warie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtwara. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga, akĩrĩtie arata kwa ngiri ikũmi. Hallelujah. Ũcio we wiki nĩwe twendete. Turenda kuga atĩ thendi 30 nĩguo warĩ thogora witũ. Even as I'm given yeah, tũraiga atĩ tũtingĩagũrĩkire. Ũguo nĩkĩo Jesũ arutirwo nĩgetha atũkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩgetha mehia maitũ matherio. Hallelujah. Thendi 30 warĩ thogora wake, no wakĩona nĩ ekwĩrutanĩria nĩgetha niĩ nawe tũciarĩke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Shala kazila magande bagadela, ipelizeli magadisha katagadaya. Nĩ wega nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Kĩũmbe kĩa goro kĩa mũmwe kĩa Ngai we muoyo, gĩtingĩagũrĩkire thendi 30. No one can get
neria kutangera fata thogora wake ungiari omunene kiumbe kiagoro kimbumwe kiangai wa muoyo getinge agore kiretheti mirongo itatu ona magerutanĩirie kũmwagĩra bata thogora wake ũngĩarĩ o mũnene mirongo ĩtatũ mwene thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ thendi mirongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame thendi mirongo ĩtatũ nĩguo thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ thendi mirongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame niĩ nawe twagũrĩkire na thogora mũnene twakeneire kĩnyararo kĩrĩa kĩonanio kĩũmbe kĩa Ngai kũiga nario na mbia ningĩ ũkĩenda kũnengera mweke wa gũtũũra kendera thirĩ na muoyo waku mwene na warĩa warekirie makinyĩrio horo nĩ manyaririrwo na ingĩ nĩ moragirwo no arĩa mahonokire matiahurũkire nginya mamenyithie atĩ nĩ wakwĩrĩire thendi mirongo ĩtatũ ũrĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ thendi mirongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame thendi mirongo ĩtatũ nĩguo thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ mirongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame ti-itherũ gũtihoteka ngire na ũhoro ũyũ wa wendo ũyũ mũingĩ ũtangĩmenyeka nĩ ngwenda ya mamenye
wendetwo na thirĩ wa mehia nĩ mũrĩhe rĩrĩa ũkuona maitho makwa tinie ndĩrarĩra ndĩrararĩra arĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩra mũndũ mwĩhia akĩenda erire arengerwo mehia akagaya muoyo rĩrĩa ũkuona maithori makwa tinie ndĩrarĩra ndĩrararĩra arĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩra mũndũ mwĩhia akĩenda erire arengerwo mehia akagaya muoyo mĩrongo ĩtatũ nĩguo thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ mĩrongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame mĩrongo ĩtatũ nĩguo thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ mĩrongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. One last time, thirty mĩrongo ĩtatũ nĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ mĩrongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Oh, oma Jesũ arĩ muoyo mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesũ arĩ muoyo na igatũcemanie Galili. Oma Jesũ arĩ muoyo mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesũ arĩ muoyo na igatũcemanie Galili. Ningependa tumchapie Bwana Yesu makofi vizuri. Jesũ arĩ muoyo mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesũ arĩ muoyo no igatũcemanie Galili. Oma Jesũ arĩ muoyo mũraika akiumĩrĩra Mariamu akĩmwĩra Jesũ arĩ muoyo igatũcemanie Galili. Ũhoro ũrĩa wa kũgegania nĩ arutwo erĩ magĩthiĩ
mamenye mau Jesu okire na matimenye Ikimatarĩra maandĩko Homa Jesu arĩ muoyo Mũraika akiumĩrĩra Mariamu Akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo Oiga tũcemanie ngari-inĩ Homa Jesu arĩ muoyo Mũraika akiumĩrĩra Mariamu Akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo Oiga tũcemanie ngari-inĩ Homa Jesu arĩ muoyo Mũraika akiumĩrĩra Mariamu Akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo Oiga tũcemanie ngari Homa Jesu arĩ muoyo Mũraika akiumĩrĩra Mariamu Akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo Oiga tũcemanie ngari-inĩ Magĩcoka Jerusalemu ithatũ nginya Roho agĩũka ta mwaki makiuma hau makenete magĩcoka Jerusalemu magĩthiĩ ngoroba ya ithatũ nginya Roho agĩũka ta mwaki Homa Jesu arĩ muoyo Mũraika akiumĩrĩra Mariamu Akĩmwĩra Jesu arĩ muoyo Oiga tũcemanie ngari-inĩ Nĩkĩo tũrakũngũĩra gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Tũrĩa tũgoma mĩcũthĩrĩirie Akiuma thĩ no ũhotani mũingĩ Na niĩ njikaraga njothĩrĩirie ng'ombe Yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ Tũrĩa tũgoma mĩcũthĩrĩirie Akiuma thĩ no ũhotani mũingĩ Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho Ihinda rĩrĩ nĩ
thina kionereria thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Nikuguũrĩrio ya njĩra ya ma thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Unjĩkĩire mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe na ũkandua mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe na ũkandua mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Waciũririe roho mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kambere nĩkĩo ndambararia moko motho andũ aigane wega twatiganĩirie. Waciũririe roho mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kambere nĩkĩo ndambararia moko motho andũ aigane wega. Ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Nĩ waheire nĩguo kũmenyithanagia bata wa ngoro wakwa na rĩrĩa ndaina ndu ciakwa ũndegagĩra matũ no kahingia bata wothe wa ngoro yakwa. Ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire gũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩĩtwa rĩaku. Haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ. Haleluya, gĩkeno kĩnene twakinya matu-inĩ. Haleluya, kũu no kũgoca twakinya matu-inĩ. Haleluya, kũu no kũgoca twakinya matu-inĩ. Wakugocwo nĩwe Ngai mũnene wakugocwo nĩwe Ngai mũnene wakugocwo nĩwe Ngai mũnene
wakogocwo nĩwe Ngai mũnene wakogocwo nĩwe Ngai mũnene wakogocwo nĩwe Ngai mũnene wakogocwo nĩwe Ciakwa weaga magũrũma wa ihenya na teng'era ta maiga ya mũgoma maũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma wa ihenya na teng'era ta maiga ya mũgoma Mũrutio gũkorwo-inĩ ho kwa Mwathani ndagĩtuĩke wa kũmũrathima na mũririkane ũmũthĩ Mwathani nĩagĩtuĩkĩte wega na tũramũcokeria ngatho mũtwĩroreri witũ no twende gũkũcokeria ngatho mũno na gũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa gũthura atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ amũkĩra ngatho citũ nĩ tũrĩigua tũnyihĩkĩte mũno gũkorwo nawe mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ririkana ithuĩ twĩtagwo Azi Praise tugukinyagira o muthenya wa Jumatatu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 no rimwe nĩ tukiugaga gũtikĩthĩnjĩro kĩagaga thakame na nĩkĩo wonaga rimwe tũgĩcererwo banini rimwe tũkarĩkia tene rimwe tũgacererwo banini no tũkwĩboka ũmũthĩ tũtinacererwo tondũ twambĩrĩirie 9:14 na rĩu tũkĩ thĩinĩ wa 9:15 koguo ithaa rĩaku rĩmwe rĩkiuma o intact na nĩ tũragĩgũcokeria ngatho reke tũkĩthome ndũmĩrĩri ĩrĩa ũragĩtũtũmĩra wĩ kũu mũciĩ nĩ tũrona Trends Ngugi ũrauga finally Trends nĩ egũgĩetereire mũno ndiũĩ kana nĩkĩo gĩkuonete ta gũtĩ mũthenya tũgatĩra ona ngoma geria kũreta ũbuci tũkamumbũrania tũkamunduthũra nginya tũgagĩkorwo nĩ twagũgĩkinyĩra
Jose Meano uruga powerful. Ngai akurathime na gwike wega. Papa Amo uruga powerful. Ngai akurathime. Newton Hirare following from Karachi. Karachi nina kubuana. Karatina Ngai akurathime muno. Karatina thitima nĩ nginyu na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ ndĩrona mũndũ egwĩtwo Newton Hirare uruga powerful. Mwangi Munene uruga tuned from Kadendoro Peniel KM. Glory to God. Nĩ tũrona tũra affect area iria twĩ gũkũ. Ũngĩona twambĩrĩria kũigua KM nĩ andũ arĩa maragia kĩthũngũ, andũ ma university, umenye nĩ tũrabutia the right nerve. Kaya kĩrĩguo. Na nĩguo tũragĩcokeria. Ũtambie ngumo ĩno kũu KM ona arĩa mateiguaga Gĩkũyũ ũmakinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno tondũ roho wao nĩ ũrĩigua makĩria ma language ĩyo ya Gĩkũyũ. Mũndũ egwĩtwa Philip Mũremi ũrauga tuned. Philip nĩ ndĩrona ũkiuga Otugi ũgekĩra gĩtagwo the 3 leader dots ũkauga nĩ wa magegania. Na niĩ nĩ njoĩ nĩ wa magegania. Philip ndaririkana thagana kũrĩa twarutirwo nĩ mwathani kũrĩa matũmĩ-inĩ, na ũmũthĩ atĩ nĩwe ũnyitaga na karamu na coki ũkera ciana rungu hia. Ngai akũrathime mũno. Mwangi Munene ũrakania kĩrĩrĩmbĩ. Jose Hope Mũrĩithi online na on site nĩ tũrĩigua tũtĩkĩte mũno gũkorwo nawe Jose. Ngai akũrathime mũno na wagĩkinya kabati ũmere subscribe na nĩgetha mwathani athiĩ na mbere na kũneneha. Ũrauga it's very powerful over here, we thank God. Asmani ũrauga tuned leo niko site. Thank you very much sir. Asmani akoragwo na kambuni ĩno ya ũmemerekia ĩtagwo Deman. Deman na niwe agĩtũtambũrũkagĩria. Kwoguo we wagĩkorwo una kaũbiki kaũthoni tũmaũndũ ũrenda wĩkĩrwo online kana ũpeperucĩrwo maũndũ acio online spirit service ũrenda kana kesho ũrenda stream live no ũtũkinyĩre kũbĩtũkĩra njamba ĩno ĩgwĩtwo Asman na kambuni yake ya ũmemerekia ĩtagwo Deman. Na Ngai akũrathime. Ndori-inĩ wake ndĩrona wambararĩtie moko ũgakĩrikĩra ũkũrikĩra nginya kĩrĩrĩmbĩ gĩkonekana. Ndori-inĩ wake Aish Fire, the grace of God is upon you dear ones. Tuned from Karatina LCC. Thank you very much. No gĩtũkeithanĩrie kũu endi kuota nĩ tũmwendete na Ngai amũrathime. Ndori-inĩ wake thendi 30 more a song Jesus we love you. Daniel Ihugo oruga tuned from Kikuyu. Thank you very much. Sisi Karemi oruga ya wendo wake ni munene. Well done guys. Thank you very much. Nĩtũrenyihia. Ndori-inĩ Karemi ũgakania tũmĩaki ũkuga I love this. Noga gĩkĩra tũwendo tũrĩa twa ngoro. Ngai akũrathime. Steve Blessing Worshipper oruga powerful. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai nĩtũkwendete. Newton Hirari oruga I'm blessed. Jones Bogo okuga powerful. I love this. No tũgũthiĩ na mbere na ukiona comment cianyu ũrĩa mũrathiĩ na mbere mũgĩtũmaga tũtingĩkĩbota gũthoma ciothe, no we ũtũtekũthoma yaku mũthenya wa mũthĩ nĩyo tũkathoma rita rĩu rĩngĩ. Ngai amũrathime. Ndĩrenda kũmũmenyithia andũ arĩa tũkiuma namo. Ũyũ aratara mbiniaba etagwo Musa kana etagwo Mose na nĩ njamba njega na Ngai amũrathime. Niĩ ona nĩ njĩtagwo Kamara na no ũkĩnjĩte P Macharia tondũ njĩtagwo Patrick Macharia na Ngai akũrathime mũno. Tũrĩ abonoku ithuothe gũtirĩ mũndũ aba mũng'ong'oku. Ngai nĩwe atũbonoketie. Ũyũ etagwo Ann Jerry na niwe mũtumia wakwa nĩ ũrona ena gacuma njarona ni ndĩnako. Ũrĩa barĩ etagwo Femina Mwangi. Femina Ngai akũrathime mũno na njamba ĩrĩa ya mĩkunju barĩa kana ya mũtangi etagwo Brown na kwĩraga wona ĩirĩte ũkamenya nĩ kuate mũrĩu arĩa no kuo gĩthithi gĩcenjagia barĩa konerea tuna Mr. Kevin is the vision behind what is happening. Ngai akũrathime mũno nĩ kũrekereria ũtũmĩro nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩoneki gĩkĩ kĩnene akĩbutagia kĩndũ gĩtagwo lead guitar. Ngai akũrathime. Njamba ĩno mũrona aba ya marebe ĩtagwo Ken Heavyweight. Akinya kiki ũguo ũkũigua aku nĩ ũkũigua kwa vibrate. Nĩ njamba ĩno ĩtagwo Ken ya marebe. Ngai akũrathime mũno. Tuna mũthuri mũrata nyendete mũno etagwo Saimo nake nĩwe organizing secretary wa gĩkundi gĩkĩ. Ngai akũrathime. Muona maũndũ magĩkĩka mũkamenya ukiona vikiere ujue vimeundwa. Ngai amũrathime. Twĩna on site twĩna Ann gũkũ
twina Emma, twina Asma ni guku, twina Gitonga, twina Beatrice niwe bara be screen niwe in the control room, twina Rosa na twina Cosmas the drama. Ngai amurathime na twina ndio kana ni Mrs Simon. Ya ni Mrs Simon mutumia wa kandeno eragucia miwaya aba eguku. Na twina Fabius ngai akurathime muno na Jose Hope nake akiro guku. Ngai amurathime na mwike wega. Na ndirenda kumuririkania Jesu ni ariukite, ti ku arari mukuo, nikuo turaririkana ati ni ariukire. Na koguo aikoro kwina kindu gikuite thiini wa muturire waku umuthi, tikuo turakiboya rutha, nikuo turakiatha kiriuke thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuma rucio aikoro ndurariaga ngima, uthii ugure mitu ubagire, utinangie materere na mathoroko urie ngima, tondu ugima wa mwiri ni ukuriuka. Pesa ciaku iria cirari na kou gokuete na ikuriukio, your financial life will be stabilized once again. Na maundu maria utengibota gwika kubitukira kaundu gaka kega ka Jesu kuriuka, tathi ugerie thiini wa ritwa ria Jesu. Na mwathani atuike wa kumurathima muno onginya tukonana muthenya ucio ungi. Ndirenda kumwira shalom, Ngai amuikarie na wega wa Ngai uria utamenyekanaga, uria utarie ni andu mathi, uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu thiini wa Kristo Jesu. Onginya tukonana ringi, Ngai amurathime. Nechoya tenewe Ngai nogotora tuinainagio ni maundu kanokagwo hiyo nimo twikanageria ndumaine yukakone Keradimo